Tũgĩcokereria, Njenga, hena kĩũria ngũkũrĩtie na no tũrĩkĩũria mheshimiwa atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrona anake hihi nĩ moĩ no kũhũthĩrwo mahũthagĩrwo, na nĩ moĩ marĩkia kũhũthĩrwo ũrĩa mekagwo? Nĩ mararirikana ũguo? Thutha wa ũhoro wothe. Thutha wa ũhoro rĩ, ĩ to moĩ wanga arĩ ciana? Atĩrĩrĩ mheshimiwa, ona kũrĩa mũrĩ ndiĩ ndĩraigua tea conference, tiguo? Ndiĩ ndaigua coffee conference ũhoro wa regional economy, na gũkũ mũrarĩ Nyĩrĩ mũgeithoia kwĩna mũthuri wĩtagwo Moi wa Kibaki, retired president, tiguo, Njenga? We have army general mũthuri ti Julius Karangi, twĩ mũnene wa NIS, andũ a bata mũno. Rĩu ndĩrageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi Joshua Toro, na noguo rĩu ndagwĩta Joshua Toro, nĩ twagĩrĩire gwĩka audit ya Agĩkũyũ tũrenie atĩrĩrĩ, nĩ elders arĩkũ? Na niĩ ndirauga ũhoro wa athuri a kĩrĩa, ndĩrauga ũhoro wĩgiĩ elders, atĩ andũ mangiuma Gĩkũyũ-inĩ ona mathiĩ ndundu ingĩ nĩ megũthikĩrĩrio. Tũrĩ tũrakinya hau, tondũ kũroneka ta andũ mena ũũ nĩ makũhĩa tarĩo maretua nĩo atongoria arĩrĩria a Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ekĩte ũguo ĩ, nĩ ndũĩ kwĩragwo mwaki waingĩha nĩ wĩtunyaga nyama. Mũgĩkũyũ nĩ oigire mũno na agĩtua nĩ mũgĩ, na tũkarega gũikia maitho na hau thutha tũkona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na ũtongoria mwega Gĩkũyũ-inĩ rĩ, mũtongoria ũrĩa ũratũtongoretie retired Mwai wa Kibaki rĩ, atwarithagia maũndũ maitũ atĩa? Na ndirĩ ndona agĩthiĩ Nĩkĩ kũgeithio. kĩratũma tume mũtaratara ũrĩa atũbangĩire wamĩkaga sense, tũkoima tũgathiĩ mũtaratara ũngĩ ũtaratũteithia ithuĩ twĩ nyũmba ya Mũmbi? Tondũ mĩaka 10 ya Kibaki, gũtirĩ handũ ũngiuga Kibaki ahũrithanirie andũ kana gũthiĩ kũgĩa na andũ thĩinĩ wa Mount Kenya atĩ aya nĩ akwa. Gũtiakĩrĩ na vice president na arĩa angĩ, aya nĩ akwa, aya ti akwa. Na Mwai wa Kibaki kũrĩa athiĩ andũ othe nĩ ake, ona ndendaga kũmenya. Na nĩ ndoigĩte hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha ngiuga nginyagia hĩndĩ ĩrĩa twathiaga Nyanza kũrĩa kwarĩ na opposition yake, MP wa area ĩyo, MP nĩwe waikaraga haha next to Kibaki, twathiĩ kũrĩa marĩaga metha ĩmwe. Akĩmwĩraga maũndũ marĩa makĩaragia. Ĩkaga we nĩwe ũthurĩtwo nĩ andũ gũkũ waikara haha. We nĩwe maitho ma andũ aya. Nĩwe maitho ma andũ aya. Rĩu njĩra maũndũ marĩa makwĩraga. Magaikarania, angũhe kaũndũ arenda kũria, karoko research akũria MP wa kĩ. Na nĩ wa opposition na ti wa kĩama gĩake. Mathiĩ kũrĩa makĩrĩa no mararia. Rĩu koguo akiuma hau rĩ, andũ othe nginyagia maraigua marĩ akenu. Rĩu ũmũthĩ rĩ, na Macharia nĩ aiga kaũndũ kamwe na nĩngwendaga gũkaria. Siasa iria ikuo ũmũthĩ tũngĩenda ithire, na gaka nĩ nguga na no ũgatware bengi na ũheo mbeca. Deputy president rĩ, ta nĩ atige gũthiĩ handũ mĩeri 2. Mĩeri 2 tu, ndagathiĩ nĩ where na ndakagĩa na function mĩeri ĩno. Kenya nĩ yakira, ndũkaigua ũhoro ũcio rĩngĩ. Tondũ andũ a Tanga Tanga matigĩaga mĩcemanio marĩ oika, mathiaga nake kũrĩa mathiĩ makoragwo me hamwe. Kĩeleweke rĩ, ndĩgĩthiaga na president, magĩthiaga on their own. No rĩu kĩeleweke rĩ, ndĩrĩ na maũndũ na gũcokeria Tanga Tanga kana gũcokeria deputy tondũ ndarĩ kũndũ arathiĩte akaria. Koguo rĩ, Andũ Tanga Tanga andũ Tanga matigũkĩhũta mĩena yerĩ. Andũ matikĩhũte na kũgĩa na thayũ mwega. Ndũĩ kaba kũgĩe na thayũ andũ marĩ ahũtu matarĩ ahũnu mũno handũ ha kũhũna andũ magathebea. Nĩ ũronire ateti icokio marariũka tondũ wa kũruma deputy president? Atĩ mũndũ ũtarĩ wa mũigua, we tũkoragwo twĩ nawe, no mũndũ ũtarĩ wa mũigua ũkaigua rĩu ningĩ nĩ okĩra. Hihi ũgũkĩenda nao ateti mariũkĩre kũ? No niĩ ngwaria ta mũnyui nguga atĩrĩrĩ, you see, hĩndĩ ĩrĩa ũra point out kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩ, nĩ kwĩragwo nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ gũtaragwo ũtegũteo. Eh? Gũcukagwo. Nĩ gũcukagwo. Nĩ gũcukagwo ũtegũteo. Ũtegũteo. Rĩu rĩ, angĩkorwo kaũndũ gatirathiĩ wega rĩ, ũngĩ point out kuga atĩ nĩ wamena mũndũ ũcio. Tondũ ta rĩu nĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, deputy president angĩenda siasa ciothe cikire rĩ, no ambe atige gũthiĩ kũrĩa arathiĩ. No Na to- na to no president- gũthiĩ Central Province. Ona Athiĩ ona kũndũ tiga kũu. Central, ona tondũ ona kũrĩa athiaga, athiaga na andũ acio. Kũrĩa athiaga, mathiaga na andũ acio, na nĩguo mathiaga kwarĩria na kwaria ũru na kwaria ndeto. But niĩ nĩ ndatinda ngĩũria kĩũria gĩkĩ. Yes. Na please, ta ũrĩa wakiri mugaga, I'm not holding brief for anyone. Anybody. Na ndira hold brief for the deputy president, no he handũ harakinya nani nganjia kwĩyũria ciũria nyingĩ ndĩ ta mpendwa mtazamaji ũrĩa ũrerorera maũndũ ma siasa ũrĩa marathiĩ na mbere, tondũ ndikĩrĩ thĩinĩ wacio, no ngeyũria atĩrĩrĩ, we okaga akamarehera taito ũcio, githĩ ti ũthii na wa na mbere? Yes. Atĩ deputy president oka na taito anyitĩte, amũrehera, amwĩra kei gũkũ kũngĩ rĩ, tiwe organizire a convene na eta iruga rĩa harambĩ, nĩ ithuĩ twandĩkire kandi twauga Twamwĩta. atĩrĩrĩ, Twamwĩta. "Please ũka." Na tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũheani, hihi mũtugi-rĩ, agoka harambĩ ĩrĩa we nawe mũthondekire, mwandĩka kandi, mwamwĩra tũrenda ũke tũgite kanitha. Rĩu hau rĩ, Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩkiuga deputy president ndagagĩthiĩ kũndũ mĩeri 2 rĩ, kana ndagakiumagare handũ mĩeri 4 rĩ, na we nĩ deputy president wa president ũrĩa wĩkuo, koguo no nginyagia arĩthiĩ bũrũri ũyũ, no nginyagia arĩthiĩ kuonana na andũ. He handũ ndĩrakinya ngona ta tũrehire na again ndira hold brief, nĩ kwĩrora ndĩrarora na meciria ma atĩ twagũkorwo ona ithuĩ o ũguo mũnyui ũrauga atĩ tũkerwo jeshi ti ngenu, jeshi ti ngenu, ti jeshi ti ngenu, twagũkorwo atĩ ona mwena ũyũ ũngĩ kũrĩ o andũ nao maratinda makiuga ũrĩa nĩwe mũru, ũrĩa nĩwe mũru. Mike, njuge atĩrĩrĩ, kenyambe tondũ rĩu ona kĩmbũrĩ nĩ tũrĩa njagia kuoya moko rĩu mũndũ ũraria next, tondũ ndĩrona ta ndĩraimwo airtime. Right of reply. Na nona ndĩritũ gwathiĩ gũikĩrio handũ hacokie mũthĩgi rĩ, arathiĩ akaũtirania handũ, no mwathani nĩ aramuona. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nyambe njuge ũndũ ũmwe, ndĩritũ augire haha, uga atĩrĩrĩ, atĩ Uhuru nĩ maigire mĩaka 10 na 10, na tũtigate narrative ĩno atĩrĩrĩ, mĩaka ya Uhuru 10 ti mĩthiru. That is the bottom line. Mĩaka ya Uhuru nĩ 6.5 as we speak today. Rekei ĩthire 10, twanjie rĩu. Andũ acio angĩ marenda hau hau hakĩrirwo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kwaria period ya campaign ya kinya twĩkĩte development, tũkauga rĩu nĩ twarĩkanĩire mĩaka 10 ĩno ĩngĩ ĩroka nĩ yao. No ndũngĩtuĩka twarĩkanĩra ũmũthĩ na rũciũ nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ndĩrenda kũrũga mbere, nĩ wabunja kĩrĩkanĩro. Andũ arĩa mara support deputy president na njĩra ya kũmũtwarithia, na ndirauga niĩ ona campaign nĩ njũru. I wish no njiguage deputy president akiuga maendeleo marĩa tũgwĩka within the next 2-3 years rĩ, ona nĩmo mũrĩonaga. Na hari ũguo mũndũ ũrĩa wacoka arũgama hau next, ũrĩa warũgama thutha wake rĩ, agacokerwo the same words. O ũguo my brother ugire ũhoro wa twana tu, araria ũhoro wa tuo, no the moment wona we aragia ũguo, the deputy president is very good, akauga maũndũ mega, very nice, very nice, no agĩikara mbere ĩyo maũndũ marĩa mekwĩrĩtwo, tondũ protocol ĩrakiuga nĩwe ũrĩaria mũico, nĩ maingĩ na 90% Message- nĩ message ya message has been 2022, no. delivered. So niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, njamba ya wĩra, rekei mĩaka ya Uhuru 10 ĩthire, na mũgĩkũyũ ũrĩa ũratwĩrorera aririkane ũguo, mĩaka ya Uhuru nĩ 6.5, ndĩrathira 10. Haha twatuĩkire nĩ ta yathirire 10 rĩ, ndirĩ ndĩrona nĩ hahokire. Number two, Mike, no waria ũhoro wa siasa icio tũraria ũhoro wacio moving forward. Twacagũrire president na tũkĩmũhe mahinya mũitĩrĩrie maguta, na agĩtuĩka sworn in na agĩikarĩra gĩtĩ, akĩrora akĩona every 5 years tũkorwo na cycle ya kũrugania as a country, na tũcokagia thutha so many years. Na nĩma mũtongoria wa bũrũri ona Kĩbakĩ nĩ arutire wĩra mwega, no Mike, nĩ ũrarikana ndingĩgũtũmĩra ira clip, Uhuru akĩnegena andũ mara sabotage Mwai wa Kĩbakĩ, na mena mĩcoki marũgamĩte makauga andũ arĩa matũcokagia na thutha no mũgĩkũyũ witũ. Ti atĩ maũndũ maya nĩ hĩndĩ moneka harĩ andũ makoragwo na mũtaratara ũrĩkũ o Kĩbakĩ oro ũcio, na nĩ ũkona Uhuru arĩkia term yake, o harĩa agakorwo nĩ ũkaigua ũrĩa andũ makanjia kuga, "Ah, Uhuru ekire maũndũ mega," very positive, but mũndũ nĩ ekwendaga no thaa ici rĩu ĩho na mũno ti kũmũgana ta kũmũhe environment ĩrĩa yagĩrĩire ya kũruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ andũ arute. Mwenene wa bũrũri nĩ onire atĩ Maũndũ tũngĩaga kũ address maũndũ maigana ũna ta kũrũa na ungumania, twage kũnyithania bũrũri ũyũ, tũkoragwo tũgayũkanĩte na gatagatĩ, na nuthu ĩrĩa mwahũre ũmwe twende kana tũtiende rĩ, ũtongoragio nĩ Raila, nĩwe mũtongoria wao, whether nĩ de facto kana nĩ de jure, nĩ wa kwĩigĩrĩra kana nĩ kũigĩrĩrwo nĩ andũ, na ti handũ handĩkanĩre, no nĩ atongoragia andũ acio, na ũrĩa mera meke nĩ mekaga. Akiuria atiriri, andũ aya tondũ no a Kenya na no megũkorwo megũkũ, gũtirĩ kũndũ marathiĩ rĩ, ka tũtangĩikara tũkoragwo na mũtaratara wa gũikara mĩaka 5 tũgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na mũtaratara witũ wa mĩbango itũ, thutha wa mĩaka 5 gĩthurano kĩrĩa gĩgũka rĩ, tũgagĩka na njĩra ya ũgima ta andũ develop makũrĩte as a democracy. Tondũ harĩa tũrĩ thaa ici tiho twarĩ 10 15 years ago. 15 years ago ndũngĩarumire president, whether nĩ mtandao kana nĩ kũmwĩciria na njĩra ya kũmũruma, ũgagĩra gũkinya harĩa ũrĩ. Akiona ũhoro ũcio arehe wa kũnyitana na njĩra ĩyo, na handshake ĩgĩũka. Handshake ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrũaga nayo day in day out ta mũnini wa president. Na handshake ĩno rĩ, nĩ tũĩ atĩ ona BBI nĩ task force, gũtirĩ maũndũ ma BBI maka implement matathiĩte mũtaratara ũrĩa wathigĩrwo nĩ gũthiĩ. Ngeithi na political. Eh? Ngeithi na political. Kaĩ kaĩ mũtũrĩre witũ, politics is a way of life. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ politics. By the maguta mangĩongererwo, njamba ya wĩra. Tũrĩkanĩre tũthiĩ tũkarũe na ng'ania, twarĩkia kũhota no mũgĩre ũmũiga na tũcoke tũiguane. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, Raila ndarĩ thirikari-inĩ. Nĩguo ĩciragia. Tuiguithanie hau, ona Raila athiĩ gwĩta kĩama gĩake rĩ, atĩ macira ũrĩa makoya wathani rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ ũmũthĩ nĩ Uhuru na deputy president wake. Nĩ ũronire itĩ iria No iraheanirwo. Amba ũtige, akĩrĩa Kenya maraheo gĩtĩ, Raila ndarĩ andũ ake. Gĩthurano gĩathagwo gĩcagũrwo rĩ, andũ arĩa maraheo itĩ nĩ mũnene wa bũrũri ũraheana, ti Raila ũraheana The itĩ. Kenyans. Reke itwarie, nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ, nĩwona rĩu argument ĩyo yaku njamba ya wĩra nĩyo Uhuru arageria kũrũa nayo, nĩguo rĩrĩ andũ andũ othe manjie kũigua ta Kenyans atĩ niĩ ndona mũthuri ũyũ etagwo Otieno na nĩ aheo gĩtĩ rĩ, ndige kwanjia kuona tarĩ ithuĩ twatunywo, twanjie kuona maũndũ maya in a bigger way. Na ngauga atĩrĩrĩ, niho nyuma tiga njamba ya wĩra ya kĩnenga nĩguo nyambe mũtaratara wa meciria. No no. Na nĩ endete Tũtio mũndũ ũguo. ũrĩa nĩ arahũra. Gũteithia mbaũ. Ekũndeithia mbaũ rĩu, na ndirarikana ya flow ya thought, na nĩguo bangaga mũtaratara wa maũndũ. Ugaga atĩrĩrĩ, BBI ũmũthĩ ũyũ tũraria na nĩ twaririe haha, Akenya nĩ maretigĩra corruption nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu kana erĩ metagwo Kinoti, ona nyamũ ĩrĩa ĩrekĩtwo ĩthugundĩtwo nĩ andũ tũtegũtinda tũkĩaria mũno rĩ, ya kuga ũrĩa ungumania ũrarũo nao rĩ, DCI ona makiugaga nga deputy president nĩwe ũgacinda gĩgĩkwo rũciũ, maraigaga DCI na DPP nĩo andũ arĩa matongoretie ũhoro wa kũrũa na ungumania, judiciary ĩgokĩra na kũrĩa thĩ na andũ arĩa angĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nake ahũrwo arumio haro na deputy president akiuga ĩhĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkaga maũndũ kahora, no woka wake arahũra thimũ akerwo ũka kahora tũcire handũ quietly, ũtwĩre ũhoro ũyũ wega tondũ ũkĩrĩ mũnene wa bũrũri, kana uge harĩa ũrĩ tũgĩthiĩ ũgĩũke, to mũhaka mũnene wa bũrũri Akarega gũthiĩ. Ti mũhaka DCI eke atĩa, akorwo kũrĩa obici-inĩ deputy president. Akarega. Akarega gũthiĩ. Ũmũthĩ ũrauga ũũ, rũciũ ũkagarũrũka. Ngauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtaratara ũgũteithia bũrũri ũyũ, na ngũcoka ngũtũra njokagĩra ta Building Bridges Initiative. Na Building Bridges Initiative tũrĩũka hama tũcokere rĩngĩ twarie ũhoro wa Building Bridges nĩ kuga atĩa, tondũ thaa ici nĩ roya mawoni niona korwo ndĩ no korwo mũndũ he korwo mũndũ ũngĩ advice kinya Aukot rĩ, tondũ atũroretie referendum rĩ, Aukot agĩrĩirwo nĩ kuoya maũndũ macio make arenda mega mũno rĩ, tondũ nĩ macekehete hanini, tondũ ndararora ũrĩa kaunti ĩngĩambatĩra, ndararora ũrĩa national government nĩyo ĩkũninwo kũrĩa igũrũ rĩ, executive na legislature rĩ, korwo no arore auge onake aheane mawoni make kũrĩa rĩ, tũkorwo na mũtaratara ũmwe Akenya maingĩrĩte marĩ othe, na gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtia maiki ũthiĩ uge ũrĩa ũkuga ũmũthĩ na ĩcapture na BBI yarĩkia wĩra wayo yaneana nĩ kuoererwo hau nĩ andũ arĩa magĩrĩire. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcenjia wĩ wa policy ũcenjie Mike, akorwo nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũcenjia wa watho ũtaranindi gũthiĩ referendum, woererwo nĩ andũ ũcenjio na mĩtaratara ĩrĩa ĩcenjagia mawatho. Akorwo nĩ maũndũ macio marerwo referendum, nyonaga mũndũ ũrio nĩ ũra support referendum, ningĩigua mũndũ araiga no ndigwo atĩrĩrĩ, kakwĩ watho ũtacenjagio, ũtakĩrĩ watho atĩ mwega biũ atĩ ndũngĩcenjio ũtangĩamba no Bible no watho wothe no improve on. Koguo waigua nĩ referendum rĩ, ũkaigua mũndũ ũrĩa nĩ aheana brief atĩ referendum ti njega, yet nĩ twĩhe maũndũ mamwe nayo ũiguaga mategũgũkenia thĩinĩ wa katiba ĩyo. Koguo referendum nĩ kĩ? To mũhaka ĩkorwo nĩ specific issues, no kwaheirwo narrative gwĩtuĩka ĩhĩ ona kuga BBI rĩ nĩ gũka gũcenjia mũtũrĩre nĩguo Ruto ndagatuĩke president, ĩkĩingĩra ta narrative. Rĩu maũndũ mangĩuga atĩrĩrĩ, building bridges was not about kũrũgamia mũndũ ũmwe ndagatuĩke president kana kũhe ũrĩa ũngĩ mahinya atuĩke president, tondũ kwa nĩ akenya arĩa aingĩ ũrĩa marenda no mũhaka twĩtĩkĩre ũguo. Na please, rekei tũiguithanĩrie, president ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ angĩtũtiga twĩ bũrũri ũyũ atĩ nĩũraigua wĩ comfortable ũgĩka biacara Gĩthumo kana Eldoret kana Mombatha kana Diani, no ririkana andũ aitũ ũrĩa mekirwo Ukunda one time na ti tene mũno, angĩtũtiga atũhete ĩyo, by the way, ona kwage kũhinga ũndũ ũngĩ, me, I will forever be grateful. Yes. Tũkĩanjĩrĩria gũtiriha. Njenga, tũkwamba kũikĩria. Twambe tũikĩrie. Twambe tũikĩrie. Tũgĩcoke Na hena tũtirihe. mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, BBI ĩno tũrawaragĩrĩria rĩ, Yes. ka andũ acio matarĩ kanua mari rĩu ngĩnjũria, commissioners a BBI nĩa? BBI mararĩ Kiambu last week. Nĩ ũmoĩ? BBI mararĩ Kiambu last week. Na Ndauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩkwĩra andũ ana nĩ ũmoĩ BBI? Kĩrĩa kĩna bata rĩ, nĩ kwenda uga ito if they are there ti rĩ. Kũmenya andũ acio ĩ, ta kũmenya mena mũtaratara, nĩ marathiũrũrũka na Na nĩkĩ maroka na nĩkĩ kwanyu. marenda na nĩ Rĩu maroka mararĩ Kiambu. Nĩ maroka Kiambu. Ende, reke twambe. Ũyũ ũgathiĩ Na onakorwo kuo, ndũgwenda gũthiĩ Kiambu, no ũkamahe wandĩke ũhoro. memorandum, no tũme, Reke no twambe tware. tũikĩrie kahinda gatarĩ haraya.